Mugunda wa Jona Ndung'u niguo turatonya wa mbere na atanamba gutunyita ũgeni. Mbica ya mbembe bute ingĩ ngũithie nĩ wĩira wa mbere wa kuonania hathara ĩrĩa ĩgeretwo nĩ mbogo iria iramararia matarĩ toro, na atanamba gũtwarĩria akamba kwĩhe hinya thutha wa kũhotwo nĩ kĩeha kĩrĩa kiumanĩte na hathara ĩrĩa atũngĩtio. Rĩu niĩ kuma thaa 5 ndikomaga, ndutaga wĩra gũtinda ngĩũrũra. Mũgũnda ndũrĩ waci, nĩ njirigĩte compound yothe yathiĩ ikamomora tira-inĩ ĩmwe momorire, ikamomora mwena, ikamomora gũkũ, ndahinga ikamomora hangĩ. Kũringana na arĩmi a gĩcigo gĩkĩ, ũthũkangia ũyũ ũratabanio mathaa ma ũtukũ me toro, mbogo ici ikĩrĩkana irauma kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot, kuona mĩciĩ yao ĩrĩ o magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩkĩ. Ciunangaga igakohora mbembe, igacoka ikarĩa mabebe, ona uma na kagombe gatingĩona gĩa kũrĩa. Rĩu irĩaga igatũthĩnia mũno, na ti mwaka ũmwe nĩguo itũrĩte gũkũ. Ngĩrora mwena wakwa wa ũrĩo na wa ũmotho, nĩ mũrona he irio irĩte ciothe. Mbogo ici ciũkaga kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ nginya thaa 7 nĩguo cingagĩra mĩgũnda, na twacigua tũkageria gũcingata. Ona nĩ tũraikara na kĩeha mũno tondũ rĩmwe iroka nginya mĩciĩ-inĩ harĩa nja. Zina target mahindi, vitunguu pia na maragwe. Saa hii shamba yangu iko empty, saa hii ni kulima tena, nimeanza tu kulima lakini sina matumaini. Nalima tu lakini sina matumaini. Ihoya rĩao nĩ nyamũ icio ihingĩrwo na rũgiri rwa thitima. Arĩmi aya makiuga gĩkĩ ti kĩmera kĩa mbere mahanda macoka mauma moko matheri. No nyamũ warĩma, ũrarĩma no nyamũ, warĩma no warĩma no nyamũ. Mũgũnda to nĩ mũgũnda ĩka 3 ndĩarĩmĩte wothe. Ũrĩte ng'ombe 2 na mbũri 5 nĩ ithirĩirio mũgũnda ũyũ. Mangĩhota na ona ngemu rĩrĩa cioka magoka makahota gũcingataga, nĩ kũmenya nĩ iraingatwo itige gũcoka gũtũthumbũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.